Susan thina wake ndendaga kwĩrwo ta nĩ akwĩre tondũ niĩ nyambe njikare wega nyambe ngwĩre ũhoro ũrĩa harĩ na ũrĩa kũrĩ ũyũ rĩ ndarenda twĩke ũhiki na nĩ tũrarĩkanĩire wega tũraria atĩrĩrĩ twambe twĩke ũhiki onakorwo nĩ wa andũ a 15 tondũ gũkĩrĩ na covid nĩ wona nowe rĩ arenda atĩ nyambe thiĩ gwake ũguo no niĩ ndirarega ũhiki no no imagine ũhiki wa andũ 15 na tiga ũguo ũrerwo ũgathiĩ weterere agaki nire kamwira atiriri kamu iste eh ukato ikaranie eni vivo sio giri eh ni dirarega ni kamu ikiro hiki no hiki munene ndi nguo ngite nginya ndu okay riu riu ha ri ndani ta bi sore hana bi sa hana atiriri eh we ureda ohiki eni we tete maybe otari no ni maundu manyitanite ni undu wa kiundu hiki kikikuo niguo na rĩu nĩ we ũrona ko hiki kĩu gagũkorwo ge kanini mũno kwanza ũyũ ũrenda ũhiki mũnene which is very good ũguo nĩguo we ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩ wamekire kĩramũgia gĩtagwo wendo ti kĩndũ kĩngĩ ti ũhiki koguo we ũrona ũhiki ũcio wa andũ aingĩ tweterere guo nĩ ndinoga atĩ tweterere ũhiki no angĩkorwo nĩ arenda mũkorwo mwĩ hamwe rĩ nĩ wameona mweka ũhiki ũhiki nĩ wa mũthenya ũyũ ũmwe kamwire ũhiki nĩ wa mũthenya ũmwe na mũgũtũra nake mĩaka mĩingĩ mũno mũno sana twĩ hamwe we nawe rĩ hena kaũndũ ndenda ũnyite mũtumia ũrĩa wamũnyita wega na kĩrĩa kĩrakenia ngoro yake mũhe na ndirarega ũguo wothe gĩkĩ kĩratũma mũkorwo mwĩ na hinya kwelewa niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ũhiki ndiregete ĩni nenda ũhiki ũyũ na mũnene atĩa niĩ ndiregete ũhiki nĩ ngamwĩkĩra ũyũ esa ambe oke tũikaranie kuma hau rĩ hau hangĩ rĩ onenda kũgathiĩ kũrĩa kenda honeymoon rĩ ũyũ akĩrĩ sawa ololo rĩu niĩ njĩre mami gũtirĩ ũhiki nĩguo mũrenda kuga ndĩmũhũre thimũ yakwa ndĩmwĩre gũtirĩ ũhiki mwĩre ũhiki wĩkuo we nĩ ũrenda ũhiki nĩ ma na niĩ ngetĩkĩra we ndũ ũrenda ũhiki na niĩ ngetĩkĩra andũ aitũ mũtigetĩkĩre kũrutania mabati nyũmba yanyu andũ mamuone mũthenya koguo nĩ inyuĩ mwĩte nduduka mũcemanio na nĩ mweka wega kũnjĩra tondũ nĩthikua naonio wendo wanyu wĩna thĩna na thĩna ũyũ ti ũngĩ no ũhiki mũtangĩtĩkĩra ũrĩa ngũmwĩra kuga tokyo hiki mugetho mari mwarimu wanyu ni amwe yake ndugetagwa example for example 2 plus 1 is equals to minus 4 tuwe katerere tera tofagyo hiki tondu wendo hiki wendo hiki nema no ni mureda mukoro mwe hamu tugu fago hiki in fact oyuki usi turafaga ona thaisi ni da form committee ha committee already ha so and ni chairman wa committee ino ni ugutweka secretary ni ugutweka accountant we ori omeba ikare ori omeba kogu kumo omuthi turisamanagia haha committee ino ekere sawa busamani yosi oge according to the minutes that siako siete kago haha according to the minutes tusamania haha rosio zakeda according to the minutes ili ngige wo ngijikara wo karigwo niki tumaga jikanire gu diguku waku katale maisha mega ndenye nandi ko haga stress nie desi dia ko hura na stress doka guku ni tamedi menya madha magithi eh tondũ na niĩ nĩ menyaga nĩ kũingĩra mũndũ wa bata gũkũ. Thank you. Wĩ gũka maũndũ makwa makoragwo me sawa. Nyagwĩka kinyuo nĩ kĩũndũ gĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ na rĩkũ nĩ tuonanĩte na rĩ gatene. Na ndũkamake ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Ona thaa ici akĩrĩ rĩo rĩega. Nĩ ndĩrakuonire kwanja ndĩrona ta Ngai wandũmĩra igogo. Seriously? Ũrauga atĩa? Nĩkĩ? Nĩ gũkena. Tondũ ndĩrakuonire ta Ngai gagwatĩrĩre rĩu marĩ.
no mundu kindu maundu turi ayurangagia uguo karigo kana ukione mundu mwega uguo mungikohota guikarania ni na nie gedu ni mundu arikari aku onani ni ngaigua ngera ngaithengio na ndukonage twari mukuru nie hari nie nduri mukuru aya ndi mukuru ya hapana ni nenda thurire na gwithurira irago ndiri gorwe Kavera, vedo fare che tu tu vega. Quando ho come vuoi carete, ho come vuoi giocare. Nai si guarda di la mia canna, ho ori di lei. Stai a tarare con le cataide. Sì, ho tre a hoi tirone che hanno con la mia canna, in realtà non per quel fio, Kavera. Vieni da eta utaginaiada, ego mi di teginana kajiki. O tauta neke? O tauta, o tauta. Vieni. Ne puoi o tauta? Vieni. Io mi ha chiesto che uragia ha di là che mi ha chiesto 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 che mi ha No si accogura i do. No, ah, che abbiamo tutti io. Kavera tondu nona ni ngwandikite guku geciria ni mwago ithitithe no mwiru tumite ngwire wikarage guku tondu dirao ta guiko ndu ni mahindi eh ni nani ngithejwa nani drago teithia mama ni bibia de nasio ni ndi tawe na wega ni ndida kuhitithia umta kavera wega na norira ndi kwira banga banga guku sigo kostio keirie bebe isi nasio Oraigwa thirikari uri arutete watho munene muno andu makinderia mucie na we wira waku no mungutuko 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 riu niko kuwo kunyuaga ni mungutukanite na ona ku ne ugacoka guka ha ukina gati twana twa tene tweretwo ni Jesu riu anwa we twa ni Jesu ugitugugaga gutie kindu kiega ta kwamba kumenyondo kana kugiana kujua kindu ugikagiria kugweta ukamenya atiriri ndirauga atia ni uraigwa gukirwa andu matigatukane na ngoro imagoko gwaku ugathi gucariri ndi andu mutukane utithe moko tukogo kugariga gothireku no gacoko goka haho kinaga onywete na gwirie ndi na besa mafio fio cia kugura ndawa cia mahindi wathi andu na bia ici cia kunywa aruta ku onde ku onde kindu kire kogo ona mundu akaigu ndu kwirana mundu anyuaga besa Mundu anyuaga sanitizer, mundu anyuaga joy. Mundu atigage gwake kwina mathina gathia goka ne muriu. Na ndimwirie nginya besa ndire cia kugura dawa na nyo ndaire ngeturo ni mahiti. Ni ngomete. Tiyo gutigua gotuku. Ni gutigua. Dogethie, dogethie thibitari haha. Waga. Uthie thibitari, waga gutwarwo karutina. Quarantine. Thie thibitari. We. Tanegera besa. Uthie ugedura ntuwa mahiti bachio. Ya watigia wanyua ri ngegera thina cio thibitari ndakwira ndikunyua ga beja ndinyua ga joi Rio maundu mukinyeti ha murabanganire kiria Rio ri eh ole turaririe okay ni ni jokire na andu akwa eh kogo urabangire andu aku wika na ndiramu he ala one snack che ti chiedete a noi come hau e adora ku nao tadoni bo hujio mwana kanithari ona ne dramu ithire na rajira no problem na ke tora fa kana no de ke ke abe tu kione ni ati se ne ado kwa dhati ni amati ya ke ya mono amati ya ke kira kiwango
Bwana nani ekira ndu ingi muno 10 na 3 na nona ni jikirite 10 tu bebe kira 10 niki bebe nona ona kidu kire kira makia ni riri kanitha ni twaheo nema uhikiyo yuri ni urenda muhujia nema muhujia na kire oke na andu ake ona MC ni tugikirite kwanza hey nami ni stino yaku kigoci ndira miroro u babo roge onae ni kugeria according to the chairman tabito nyizene hau according to the chairman ni turora kindu gitagwo constitution adu aya muikirite ha mutirara kindu gitagwo gender equation tondu tare utawe wekira ja batheri uhikio cio ri ni amakaina we na we ri wekira iritu atheri nu karugamirira uhikio cio you are not gender ri mu out kugo uregeka ni mushokeri ngimunominate aduange ya ni turanyitanira are together modike minutes ya umuthe minutes ya umuthe another nomination toni murahetia tondu ni wakura tu dikuito tirathi mawira ri na ndumeriru mahuruke ri na ni ndirakwira ngungutuko utige okirereria guko kanyithira rega kuma guko niki nithie na arata ingithi gucerera iwewe na tuma undu raruta niko taramenya ndiranogera guko wanda huro girirolo nithiro igite wake tondu hete ni andu me muci no wake karugirita gaka guko itige kuruga kwene turarirwo mundu ikare muci ni undu wa kobida kana ni nyandike guko ndue jaguti tigo guntu jaguti ni gukwira rira we muci ukaka haria mwanya toria guko itige kuma karaigwa te nendo matinde maikarite thitini ni wakage kuria ti utinde muhugutuka ndakwenda gwacoke kungutuka na wacoka kungutuka guku ndugucoka kuhingurwo iro ya ngeti ati ngeti ndigwata iga ngeti riku eyo ngeti gwakua ndime mumure na thie nayo uthi nayo ku ndime kire ucoke nayo ku uma nakuo ku uma wewe kungutuka makiuga eh wendo kingiti wazo pio wa covid corona gei kalete eh ke e barakwa kana beko gagwikira ko trameja ni ndiragikira ngithiku na nie nehiketie wazo thirikari uri rega toikare mutie ni ndirekira ngithiku ine mm igikurumbe maudo ni marubana kuugo na ruho basi wenu yongikirehe tondu ni urathi muhungutuko ugagiuka guku kangora na nie dikiumbete guku yuma muhungutuko ii yuma muhungutuko yuma na ndu ona miaka yaku akiri wererwo tuikare mucie na niguo thire muhungutuko na kou na miaka yaku ni wererwo kithiria nyumba muno andu ari akuru mukithirie nyumba no wenu muhungutuko muhungutuko ati wena masiki na murimu urerwo turonekana ina kou yakuthira thina ngai ni wonaga ndimukuru ii